Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite muthegi wa ruriri ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga maitu. Nguririkanie tumurikaga andu aria maretungumania muno makiria ti undu wao no ni undu wa kwagirithia muturire ya aria angi o undu umwe na rucio rwa muingi na rucio rwa uthii wa nambere wa bururi. Muthenya wa umuthi ndiri na ithaga ria mwanya kumagia ona kiroto giake kuma mitangiko miingi iria anagerera muturire-ini wake agakorwo ciritie gwithugunda undu agiteithiriria muingi kaunti-ini ya Murang'a na ni ahunjite kaunti-ini ingi itiganite akambiriria mubango wa guteithiriria andu anini aria meremetwo makiria ciana iria remereirwo ni githomo. Muthenya wa umuthi turanyitanira na Sebastian Maina wa Wambugu niwe mwambiriria wa Youth Action for Rural Development mwena wa Gatanga. Karibu sana kwa Kameme TV. Ni wega muno. Ni twambiririe twambe tumenye yadi ni ndu. Yadi ni ruhonge rwa guthie na mbere ruria rwanjiriirie mwaka-ini wa 2002 na hindi iyo ya 2002 ni kwari na ithurano na andu aingi aria marugamaga siasa-ini ri maugaga andu ethi tuhei kahinda ni mugatuika atongoria rucio no ngiona kamweke kangi ga kurora andu ethi ati no matuike atongoria hindi iyo angiko no macagure matongorie muingi makorwo makirutira muingi wira na hindio ni megukorwo mari atongoria na ni njira ingi yari ya kurora utongoria na njira ingi to riria uri tongoria andu no unyite andu gikundi gia atimia ukamonia kurima ukothie cukuru ugathomithia ciana na hindio ni ugukorwo wi mutongoria koguo twarorire utongoria na njira ya riri ya gutuika atiriri ni urateithiriria muingi na 2002 andu aingi tondu makirio kuo ri na mari na ma certificate mao ri matura mathia gwetha wira koguo ni ndahotire gu convince amwe ngimera ona ugethaga wira tutangithie cukuru yo ya hau hanyu hakuhi nduri mwarimu nduthie cukuru yo thomithagie angiko wikite counseling psychology ukathie utari andu nigetha maundu maria menamo marituri ukamahoreria ngoro. Koguo na njira nguhi urauga atiriri gikundi giki wathugundire miaka 15 mithiru irathi 17 riu ri nikia mundu we wi no hoti muno thomeire kothina kamuira wonete undu ungika ri coka na muci uteithiriria andu kamuira mweke ungi uriumira niguo renda kuga niguo na ndariria andu ethi ri tondu ndio ndakire o mwithiri aingi oni metikirire twanjiriirie na andu 20 anake na iritu acio the twanjiriirie nao aingi ona turi ona guku tondu twanjiriria na njira ya kwirutira hagiuka andu monire atiriri wira uria turaruta ni wega magikiuga ehi reke ithuĩ tumuhe kina we ni urathie na maguru muno reke tukuhe kamuithikiri ungi agitwega tuthi riu mithiire gikorwo ĩ mihuthu na ni tuhotire gukinyira andu aingi o aria turakinyira nginya thaa ici na gitumi kinene ni ati twendaga andu manjie kurora atiriri utongoria ri to riria urithie siasa-ini utongoria to riria urituika atiriri ng'ania ni atuika ati mweshimiwa muna tondu inene case hindi yo 2002 ri itura rigima ri twendaga tu MCA metao councillor umwe chifu wa itura ni umwe MP ni umwe mawira matweragira andu ethi matuike atongoria rucio ri ni mariku nikio twacokire na thutha tukirora utongoria na njira ingi tofauti ni tugucokereria hau no wambiriria na andu 20 twambe tumenye maundu maria mwambiriirie gwika namo no twambe tucoke ikinya rimwe thutha twambe tumenye atiriri Sebastian Maina wa Wambugu ri uyu ureciria maundu maya ri no kwanyu ni kuna waciarirwo kuno kurite ati aciarie ko maumite Nyeri no na uhuru utanaheanwo ri ni mathiete Rift Valley mami na baba marutaga wira kwa muthungu etagwo William athiire mugunda ukioyo ni thirikari riu matuire kuguo marutaga wira wa moko Rift Valley kundu gwetagwo Moro mwenda wa Naikuru riu Moro ni kuo njiarirwo ngagithomera kuu no kime mundu agiciarirwo mashamba-ini ri uria rimwe gwi kuritu irio kwari thina githomo nikio kiu kiari thina na ndirikanaga tondu twekire CPE njikite CPE maita maigana meri ongihitukaga ngagambia mami akanjira atiriri akahe mwihoko we cokerai Ngai ni egukorwoka
nĩ tũgũkorwo tuona mbia. No arora thutha wa mwaka mũgima rĩ ndũkuona ta he change nene. Aca. Agakwĩra ningĩ ũcokere. Ko ndacokerire 7 maita merĩ. 8 ĩkĩngorera ningĩ ngĩthiĩ 8. Koguo twana tũrĩa twarĩ tũnini rĩ twathomire nao 8. KCP nĩ weka rĩ? KCP nĩ ndeka maita merĩ. CP igĩrĩ na 8 nĩ ya na gũkora. KCP nĩ ngĩka. Na ndekire wega mũno na ngĩaga mbia. Rĩu arĩa ciana cietwo form 1 rĩ nĩ ndiathire. Tondũ ona gũtikĩrĩ ũndũ warĩ mũnene wacenjetie. Tondũ gwitũ tũrĩ 11 ndĩ wa gatandatũ. Na mũrigo mũnene warĩ wa mami. Rĩu tũgĩkĩanjia gũthiĩ kũrĩmagia nake. Na nĩguo atumia itũra monire ĩhĩ. Ũyũ ekũrĩra gũkũ oka kũrĩmia. Literally makĩngania gũthiĩ kũruta wĩra na mami. Wĩki atĩa? Njikare mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo ona gũtiakĩrĩ rĩrĩ organizations ici woiguaga nyingĩ atĩ citetagĩra ciana atĩ nĩ mũgwĩ child labor. Rĩu ũrĩa thaa ici ndĩreka. Thaa ici ũngĩherithia mwana rĩ twĩ nawe tondũ rĩu nĩ ndĩrakĩmenya. Term 2 rĩ nĩguo niĩ ndoire magũrũ. Ngĩthiĩ cukuru yanjagĩrĩria nona cukuru ici cianjagĩrĩria secondary na nĩ primary. Kũrĩa headmaster wa primary no we arũgamĩrĩire. Ngĩtwara kilomita 12 kuma gwitũ Sirikwa nginya cukuru yanjagĩrĩria yetagwo Kambara. Kũu nĩguo ndathire ngĩyarĩrĩria kwĩ mwarimũ. Na agĩtĩkĩra. Wamwĩrire atĩa? Niĩ ndamwĩrire atĩ mwarimũ niĩ nĩ ndĩrenda gũthoma. Na mami ndarĩ na ũhoti na tũrĩ aingĩ. Na ũngĩkĩhe kamweke rĩ niĩ no nyende gwĩka atĩa gũthoma. Rĩrĩa arorire grades ciakwa rĩ etĩkĩrire thome. Na akiuga atĩrĩrĩ we ũkaga cukuru we maũndũ mau mangĩ nĩ tũkwaria na mamu wanyu. Agĩgĩtũmanĩra mami. Mami okamwĩrire ndarĩ na mbia. Rĩu cukuru yahingwo nĩ ndarutaga wĩra cukuru ũgatuĩka nĩ school fees. Na ũmenye ndauma kilomita 12 kĩroko 12 na hwainĩ actually ndokagĩra thaa 10 thaa 10:30 ndakoragwo ndĩte ngima na mboga tondũ nĩ oranji tondũ atĩrĩrĩ ranji yarĩ kĩng'ori. Na hĩndĩ ĩyo macekondarĩ matiarĩ na rĩrĩ matiarĩ na program cia kũrugĩra ciana. Ũngĩarĩire sekondarĩ wĩ boarding no ti ũkĩinũkaga nĩ ithokue rĩu nĩ ithokue na gũtiakĩrĩ gũgĩkua nĩ ũkue ciringi ciaku 5 nĩ ũgũthiĩ mĩkawa yakĩmenyekaga nĩ yarutwo ũgagĩtinĩrio kandathi gagekĩrwo gathubu kamboco kagũkũ kaigua ta ũrarĩa kagũkũ ũgacoka. Rĩu niĩ ndiathiaga kũrĩa actually gwatuĩka andũ nĩ mathiĩ ranji rĩ niĩ ndatigagwo cukuru tondũ nĩguo ngũhota gũthoma nĩ ũndũ wa kilomita iria ingĩ 12 ngũinũka na wathiĩ mũciĩ rĩ ona tawa gũtirĩ nĩ kagwatĩro karĩa kamwe mũratũmĩra. Ndendaga gũtuĩka mwarimũ mũno. No finally rĩ niĩ ndacokire gũthiĩ kothi ya ngirigaca. Na ngĩona no wega tondũ wa rĩrĩ nĩ twastragũraga mũno gũkũria irio. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ na nĩ kwarĩrio o hau ũguo Moro rĩ nĩ harĩ brothers marĩ ho metagwo Franciscan brothers. Ũraiguire mararuta rĩrĩ the best teacher in the world. Nĩ acio nĩo mathomithirie ngirigaca kwĩ mĩaka igana 2. No niĩ ndiathomithagio ngirigaca ndute wĩra. Ndathomithio ngirigaca rĩ hotage kũrĩma gwitũ wega ũtarĩ na itherũ tondũ rĩu ũhoro wa ng'aragu ndaugĩte rĩu gwitũ gũtikahũtwo rĩngĩ tondũ nĩndathomera ngirigaca. So after 2 years maũndũ magĩcenjia nĩ niĩ ũcio ngĩtwo Nairobi ngiuma Nairobi ngĩtwo ningĩ gũthiĩ kũruta wĩra South Nyanza. Na South Nyanza rĩ ndathire cukuru yarĩ ho ya missionary yetagwo Bishop Mugendi. Na cukuru ĩyo rĩ yarĩ na department nene ya ngirigaca. Koguo ndiathire tu gũthomithia ngirigaca ndathire ona ngĩgĩtuĩka atĩ tondũ ndakĩĩ Gĩthweri rĩ ngagĩthomithagia Gĩthweri form 1 and form 2. Na nderathagĩra ngauga atĩrĩrĩ tu Ngai akandathima ngĩndathomithie ciana cigana 2 secondary matigathiage rũgendo rũrĩa thiaga.
ciaku kana ciene ciene riu na indo ndiamenya kana ningenda gukorwo na ciana ndira twambe tuikiria ni tugicokereria ri no watuhutiria haria ha ukiambiriria 2002 no wona andu 20 magwitikia na makwihoka mwambiririe horo uyu wa Youth Action for Rural Development mwambiririe gwika atia tukomba gwikirio hanini no ni tugucokera mwirorere tuthiete na mbere na Sebastian Maina wa Wambugu niwe mwambiriria wa Youth Action for Rural Development na ndakwira ni maingi mari ekite kwa ihinda tugicokereria ni mutuko tukimurika umwe kwa umwe hari na thukuru hari na mucie wa ciana cia ndigwa o ndumwe na maundu mangi magutigirira ona urimi ni wagacira kuria guothe araingirana na andu tukomba gwikiria no ni turacokereria